Ukorwo tugituika ni to expose ithuĩ enyewe bũrũri witũ nĩ tondũ nĩ kũratuĩka andũ ona turonie makiuga kama serikali iko na goons na sisi tuko na goons nĩ mekurorana tutikũgĩa wĩitĩki wa thakame. Haha rĩu nĩho tũrenda mwĩte he kĩndũ gĩtagwo calling out. Nĩ tũkwenda mu call out thirikari, call out the government. Tondũ kũngĩhotekeka atĩ thirikari handũ ha kũgitĩra Kenya nĩ kũrehe goons. Nĩwe wona warehe goons kĩrĩa ũrageria kuga atĩ rĩu inyuĩ mũrĩ raia o mũndũ ethe ũrĩa kwĩgitĩra. Ta rĩu ko thirikari no ĩkũhe mũthigari gwaku mũciĩ rĩ ndũngĩbatara soja. Aca. No mũthenya ũrĩa ũkũmenya ndũrĩ na mũthigari gwaku mũciĩ na no ũkorwo hwainĩ no nginya wĩkĩre soja. Nĩguo? Yes. Ingĩmenya ngiuma ho ũguo ngĩkinya town nĩ ngwatakwo rĩ nĩ ngwetha mũthigari wa gũthiĩ nake nĩgetha ndikatakwo. Tondũ natural instinct nĩ atĩ no nginyagia mũndũ egitĩre. The moment thirikari yeheria maũndũ ma goons kuma operation ciayo ũhoro wa goons wathira wothe Kenya. Mũndũ akĩhũthĩra goons nĩkĩ? Tondũ tiria mbere mũheci rĩ na nĩ tukoragwo tukiona maũndũ maya magĩkĩka rĩ na umenye we have a very delicate situation. Andũ nĩ ahũtu na nĩ wauga na nĩ ngatho tondũ tukoretwo tukianĩra na tukauga andũ nĩ ahũtu. Koguo mũndũ onetio ciria aneo ciringitu igana rĩ ndarĩ ũndũ etekweka ona twĩna generation itoĩ rũkĩhacĩka wamĩra kagucia nĩ gũthiĩ ona matiroraga thutha. Ithuĩ tũtirona ta bũrũri witũ tũgũtuĩka nĩ twaũtinangia. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ haha ũguo thaa ici na nĩ ngwenda mũnyite ũguo wega rĩ mũkola out thirikari mũndũ ũgwĩtwo William Ruto erwo mena mũndũ ũgwĩtwo Murkomen na atongoria arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa thirikari meherie ũhoro ũyũ wa kũhũra atongoria arĩa angĩ thĩinĩ wa mĩcemanio yao meherie goons icio nĩgetha gũtige gũkorwo kwĩna bata wa mũndũ kwĩgitĩra. Tondũ mũndũ no agerie kwĩgitĩra nĩgetha ndakahũrwo kana toguo kana nĩ mũndũ ũkĩhũrwo nĩguo ona raia moragia nake arahũragwo nĩ mwana ni kana wanyita rĩu rĩ the issue is nĩ andũ nĩ mũkũbatara mũtũtindĩkĩre thirikari ona inyuĩ na Kenya onao pia na ndĩrakena mũno tondũ nĩ marona ũguo na nĩ mararia na njĩra nene. Thirikari yeherie ũhoro ũyũ wa goons thĩinĩ wa attack andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition na arĩa marĩ thĩinĩ wa alternative government nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ ũgĩthiraga. Tondũ we are concerned and it is very concerned yonani ũguo mũrĩ concerned atĩ maũndũ macio ma wagi wa thayũ na violence thĩinĩ wa mĩcemanio ya siasa nĩ rathiĩ igũrũ mũno. Ta rĩu ndĩmũrie rĩ rĩrĩa maratakire Sifuna na mũcemanio wake kũrĩa Kitengela na maroraga andũ erĩ andũ acio a Sifuna megwĩtwo Sifuna rĩ gũtirĩ ũndũ mebangĩte ona atĩa nĩ wonire andũ othe no kũra mori no nũ wa matakire dikana wanyita nũ oragire andũ acio moragirwo kũu magĩte kũnyitwo nĩkĩ rĩrĩa mathire kũrĩa kanitha-inĩ wĩtima rĩ mathire makĩataki kanitha makĩhũra tear gas makĩhũra mĩcinga makĩhũra ciana makĩhũra atumia na nginyagia ona matiehũmbĩrĩte tondũ nĩ makinyĩte handũ makagĩa na confidence impunity nĩ kũgitĩrwo nĩ thirikari nĩ monekire ũthiũ wao twĩna video ciao twĩna mbica ciao twĩna maũndũ marĩa mekire marĩtwa mao nĩ moĩwo nĩ gwekirwo ũthuthuria nĩ kũmenyekete nĩ ao mekire ũguo statement nĩ ciandĩkirwo magĩte kwerwo ikinya nĩkĩ Sheshe ni hakuhĩ nawe.